muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Israeli kwene ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago ngai akimanina na nderisukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Sadira manyariragwo yuthiku na witikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo muraika akiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ndero ni kwambite kuhanga hanini na ni wega itambe weceko wega getha ndikae kuraga andu ngoro. Maandiko makoiga atiriri ati inyuĩ na inyuĩ rĩ anga mwakĩhota gwĩka wega kuona atĩ mwanamenyera gwĩka ũru. Ũguo andũ a Ngai nĩ mamenyerire gwĩka ũru. Thĩ nĩ yamenyerire gwĩka ũru ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩega rĩa gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24 tondũ mathaa maitũ no matũteng'eretie. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja o ta ũrĩa rũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Rũa rwa ngano nĩ wamenya nĩ rũrĩkũ? Nĩ ngothi ĩyo ya ngano ĩyo ĩkoragwo ĩhumbĩrĩte kamũtu kau kaigana ũguo kaigana rwara. Atĩ nĩ kũhurunjwo tũkahurunjwo kana nĩ kũhurunjwo makahurunjwo o ta ũrĩa rũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 25
riu nirio iringa riaku ona ituiro riria wathiriirio ni nie uguo niguo Jehova ekuga ni undu ni wariganirwo ni nie ukihoka maheni andu nginya ona kanitha-ini ni mehokire maheni kuhenania kwina ciama iraringwo andu mokaga makunjite matu ati ndahoerwo gutu guku gwa kunjuka oko hingite ritho rimwe ritho riri na thina no riu ni ndahoerwo andu ni mehokire maheni andu matirenda kwihoka kiugo kia Ngai uria mutura muoyo andu marenda kwihoka maheni Mwathani arogocwo lekei tutige kwihoka uhoro wa maheni Bwana asifiwe tondu ucio nie nanie ngakuguria nguo ikuhumbe uthio nayo njaga yaku yoneke Ngai akugurie nguo namenya kuguria nguo ni Ngai akugurie nguo na nyitirwo haha mutwe njaga yaku ithie kionekaga tondu aria turutagwo uhoro wao Ohora na Oholiba ni ndungata Ngai Reverend Rachel Ngai amurathime muno muno na mwike wega Bwana asifiwe tathikiriria laini ya mwisho maundu maku maria waneka mathahu ni ndimonete na munimo utharania waku ona miito yaku ya kwenda kumbo ona ruturiko rwaku rwa maundu ma urathoni maria waneka urio kuu migunda-ini iria iri ithunguri-ini woiya wakwa we Jerusalem o we utendaga gutherio ni urenda gutherio Mwathani arogocwo ugutura uhana uu nginya hindi we Jerusalem yo tendaga gutherio maundu maku mothe maria waneka mathahu Ngai witu ni amonete maundu maria twikite mathahu twikigongona-ini kia Ngai witu ni amonete na tungatiri matirenda gutherio ona ungira mutungatiri woko muhoere ahonoke agetinda agiguthekerera ungikirwo social media-ini Mwathani arogocwo ungiuga ni wathie kugithia mutungatiri ihoya ria toba we kana mama kanisa wewe unacheza haha niho uhoro ukirite no ithui ni tondu wa kwenyihiria Ngai rekei twitikire gutherio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno githiro na Jerusalem ni tondu wa uturika wayo ndirenda gutherio githiro na Jerusalem ni tondu wa ruturika rwayo na Juda mehia maruo ni moneku na ni muimiru ate maundu maku maria waneka mathahu ni ndimonete na monemo utharania waku ona miito yaku ya kwenda kumbo ona ruturiko rwaku rwa maundu ma urathoni maria waneka uri oku migunda-ini iria iri ithunguri-ini maundu maku ma urathoni maria waneka riria wari hinya riria wari igweta riria wari ngumo niguo wahotaga gutunya na atumia niguo wahotaga gutunya na athuri niguo wahotaga kuhatiriria atumia a ndigwa riria wari hari ithunguri-ini riria wari climax riria wari giti-ini kia bishop ndwacokanagiriria airitu a kanitha ni mahu akoragwo ukimahira atumia aria matigwa ndigwa riria wari haria climax riria wari haria githunguri-ini waganu waku ukoimira na ugakinyirira Jehova Ngai Mwathani arogocwo na andu acio maninagwo o rimwe na gikuo kia mundu mwaganu reke ngwire githoni Bwana na mutungatiri agikua gukahana tatari mutungatiri ukuite ona ateti aria makuaga ikuo cia thoni cia kwaurwo nguo ni Ngai ni tondu wa kuhuthira ndawa cia muriria mandiko macietaga ndawa cia muriria cia gwikira mwiri hinya nigetha mahote kuhura umaraya makuaga ikuo cia thoni ona tungatirira manyua ndawa cia muriria ne mumaiguite na mutigetio mutimaiguite na ne mumonete nigetha mwiri ugie na hinya ahote kuhura umaraya makua ikuo cia thoni na nikio mandiko marera atiri maundu maku ma urathoni maria waneka uri oku mugunda-ini riria wari kundu gutugiru ithunguri-ini woiya wakwa we Jerusalem o we utendaga gutherio ndwarahukio therio ni thakame ya Jesu Kristo
uguturo hwa no nginya hindi na Jesu ni kugira aragira kanitha ari na ari ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na hope onokorwo haha ũgũra-inĩ cia mũico nĩrona ta gũtũgũcicokera ihinda rĩa kinya, tondũ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda njigue nĩ waiganĩra, ona niĩ njigue nĩ ndaiganĩra, na tũngĩrĩkanĩra ũguo niĩ ndingĩkorwo na mbara angĩkorwo mũtikonoga muge tũtiagĩikara ibuku rĩmwe mũno tarĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoro. Ngai toro tũteithie, tondũ harĩ maũndũ ndamenya kuma kamũra-inĩ ga 25, 26, 27 tũmĩrĩ-inĩ tũu tũtatũ kũrĩ ũndũ wĩho wĩ thĩiniĩ mũno ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo. No roho wa Ngai angĩgũtaũrĩra na angĩtwĩra tũkinyie hau nĩtwaiganĩra. Kĩi tũhoe. Thayũ na ũtugi nĩ waku Ngai, na gĩkeno nĩ gĩaku we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na tha nĩ ciaku Ngai. Tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ tũrenda kwambanĩrĩria mwaka ũyũ nawe, na tondũ nĩ watũhe mwerekera nĩ tũkenetio nĩwe na tũgakwĩhoka mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ thĩiniĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na o kũrĩa guothe ũratuonera ũrĩ, kana nĩ YouTube, kana nĩ fan page, kana nĩ Theophilus TV gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, nĩndĩrona namba citũ cia thimũ nĩ irarutwo mũno screen-inĩ, ndiramenya nĩkĩ, nĩ ciĩkagĩrwo namba ciothe cia Reverend Lecho, andũ magatiga gũtinda makĩũria, paybill namba ĩgekĩrwo ĩgakorwo ĩkĩrani wega, namba cia Reverend Lecho ciakwa igekĩrwo, nĩgetha maũndũ macio mothe magoka wega, na matiga makĩũria ũhoro wa namba. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba nĩ igwĩkĩrwo hau screen-inĩ, na Ngai witũ akũrathime. Twĩna mahoya tũkoretwo twĩnamo na no tũrathiĩ na mbere namo, na nĩndĩramenya matukũ marorete gũthira, tũgarũranie kana hihi nĩ mathiru, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia harĩa megũthirĩra, we ũgarũranie na ndũgatindie ũkĩenda gũtinda ũgĩtarĩria ũndũ ũngĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na tũgĩe na igongona mweri 17 rĩa first fruit kũrĩa thĩiniĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware. Kawangware nĩ harĩa ũguo Mũrango Soko, waingĩra ngari namba 46 ũkumĩra Mũrango Soko, o hau opposite nĩ ũkuona nyũmba ndaihu ĩtagwo Tumaini Plaza. Waingĩra kũu 4th floor nĩ ũgũka ũkore Theophilus Church, na tũkambĩrĩria service ĩyo kuma thaa 4, tũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩa Ngai agatwĩhokera. Tũtigũtangathanĩria mũthemba ũrĩkũ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tũtariga mũrĩkie muge amen. Ithe tiguo twambagĩria. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you, good night, good day, na Ngai amũrathime.